Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ, kirĩrĩria. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ ndereti itũ na nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ gwa kahinda gaka. Na ira nĩ tũronire nĩ wega tuonie Ngai atĩ ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ tũraũbatara. Nĩ wega tũgĩe na hinya wa gũthingata. Nĩ wega tuonanie atĩ maũndũ marĩa tũrehokera Ngai ti itherũ nĩ tũmabatiĩ. Ti itherũ tũraringa Ngai, Mwathani he mũgate, Mwathani he nyama, ĩta andũ arĩa mahoyaga nyama. Nĩ wega tuonie Ngai atĩ ũndũ ũrĩa tũramũhoya nĩ tũrawenda. Na ndanoria andũ kĩũria, maũndũ marĩa wĩraga Ngai agwĩkĩre, angĩgwĩkĩra ũmũthĩ rĩ, no matuĩke kĩrathimo rĩ, kana mangĩtuĩka mũtino? Maũndũ marĩa ũhoyaga nĩ maũndũ ũramenya tu wĩna bata namo. Ngai angiuga nĩ ndakũnengere, mũtũrĩre waku ũngĩkorwo ũhana atĩa? Na nĩtũronire example ya Rakeli. Rakeli kana Lecho werire Jakubu, niĩ ũhe ciana kana ngue. Nĩ akinyĩte mũthia wake araiga, niĩ okorwo ndikũgĩa ciana reke ngue. Na kinya Ngai matu-inĩ agĩcũthĩrĩria akĩona ngoro ya Lecho, akĩona ũyũ, ũyũ reke ndĩmũhe ciana. Maandĩko maraiga nake Ngai akĩririkana Lecho nake mũhe mwana. My brother, my sister, ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩrirĩria rĩ, ũndũ ũcio ũrera Ngai agwĩkĩre nĩgetha wone ũiyũrĩrĩku rĩ, mwaka ũyũ rĩ, ũbataire atĩa? Ura, nĩ ũrahoya ta Hana kinya andũ makona ta wĩ mũrĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũhoire Ngai. Ndũramaka andũ mekuga atĩa, we nĩ Ngai ũrahoya. How badly do you need it? Amen. Ĩyo ĩrarĩ topic itũ ya mũthenya wa ira. Okorwo ndũnathikĩrĩria, tafadhali thiĩ YouTube kana Facebook, nĩ ũgũkora message ona nĩ ũgũkũrathima. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ wagwa ũkĩra. Nĩ kũrĩ maũhinda tũrĩgeragia maũndũ na tũkaremwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩgeragia ũkagwa, ũkageria ũkagwa, ĩ ũkageria gũthiĩ na mbere ũkagwa, ũkageria project ĩno ũkagwa, ũkageria biacara ũkagwa, ũkageria relationship ũkahurutĩra gakagwa. Na andũ aingĩ twana quit nĩ ũndũ wa igwa rĩmwe. No maandĩko ma Ngai marahanania gũkirĩrĩria na gũthiĩ na mbere na ũthingu. Maandĩko matũra ibuku rĩa Thaburi 24 mũraini wa 16. Nĩ gũkorwo mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita mũgwanja agũaga o agĩũkagĩra. Ĩĩ, kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Agũaga o agĩũkagĩra. Ndagũaga rĩmwe aka give up. Ndageragia biacara rĩmwe ĩkaga gũtherema aka give up. Ndaragia na mũndũ ũmwe aka give up. Ndahoyaga hĩndĩ ĩmwe aka give up. Ona angĩgwa maita maigana. Ũyũ mũthingu wa Ngai, mũthingu wa Mwathani, ona angĩgwa maita mũgwanja athiaga na mbere gũkĩra. Makauga atĩ no andũ arĩa aganu marũndagwo nĩ mũtino. Kũ give up, maandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ waganu. Ĩ gũkinya handũ atĩ tondũ kaũndũ karitũ nĩ ka happen nĩ wa give up. Nĩ wa give up kũhikania tondũ woririe mũndũ ũmwe akĩrega, kana ũkĩũrio nĩ ĩmwe na ũkĩona ndarĩ serious. Ĩĩ ũgĩkinya handũ ũkĩaga ndũkanyua maĩ nĩ ũndũ wa maitho ma ciũra, we ũkĩ give up. Maandĩko maragwĩta mũndũ mwaganu. Maandĩko maraiga mũndũ ũrĩa mũthingu ona angĩgwa maita mũgwanja agũaga ona agĩũkagĩra. Ona thĩinĩ wa thabarĩ ya matu-inĩ, tondũ twanakinya handũ tũkahĩngwo na tũkagwa, tũgeka maũndũ tũkarigwo tũrĩ ahonoku, maandĩko maratwĩra ona ũngĩgwa maita mũgwanja ũrĩgwaga o ũgĩũkagĩra. Ũgũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria, ũgũkirĩrĩria o gwĩka wega, ũgũkirĩrĩria o kũgeria. Aikaraga akĩgeragia, ona angĩgwa maita mũgwanja agwaga o agĩũkagĩra. Nĩ maita maigana wanagwa na ũka give up? Nĩ ha Ngai harakũria, narĩ korwo nĩ wathire na mbere, narĩ korwo nĩ wathire na mbere kũnyitĩrĩra, narĩ korwo nĩ wathire na mbere kwĩhoka, narĩ korwo nĩ wathire na mbere kũhoya, narĩ korwo nĩ wathire na mbere kũgeria rĩngĩ. Nĩ maita maigana twana give up rĩrĩa Ngai aratwĩra tũgerie rĩngĩ? Nĩ maita maigana twanauma handũ rĩrĩa Ngai aratwĩra tũthingate? Ũthingu nĩ ũrahananio na hinya witũ wa gũthiĩ na mbere, nĩ ũrahananio na hinya witũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ ndagũire rĩa mbere, nĩ ngũkirĩrĩria, nĩ ngũthiĩ na mbere. Nĩ ndagũire rĩa kerĩ, nĩ ngũkirĩrĩria, nĩ ngũthiĩ na mbere. Ona rĩa gatatũ, maita mũgwanja ona ingĩgwa, ngũthiĩ na mbere ngĩgeragia. Jesu erire arutwo ake atĩ kũrathimwo nĩ andũ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu, arĩa matirĩ mahũna matũraga mageragia. Ira nĩ marageretie, ona ũmũthĩ nĩ makũgeria. Last year nĩ mageretie, ona mwaka ũyũ nĩ mekũgeria. Matirĩ makinya handũ makahũna, matũraga mageragia. Kũnyotera na kũhũtĩra, ĩĩ gũkena nĩ andũ acio. Maũndũ ma ũthingu nĩ maita maigana wanageria ũkaremwo. Ngai aratwĩra ũkirĩrĩrie, ona angĩkorwo nĩ ũragũire ira, kirĩrĩria. Ona angĩkorwo nĩ ũraremirwo ira, kirĩrĩria. Thiĩ na mbere gũkirĩrĩria, thingata, thiĩ na mbere kũgeria rĩngĩ, ndũka give up, thiĩ na mbere kũmatha Ngai. Ngai nĩ egũgwĩkĩra. Ũngĩkinya handũ na ũtue na ngoro yaku, the only reason ĩgatũma give up nĩ ndona haja ya ũndũ ũrĩa ndĩrehokera Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita mũgwanja agwaga o agĩũkagĩra, no andũ arĩa aganu mũtino ũngĩ happen nĩ kũgwa magwaga. Tũteithie tũtikana give up, tũtikana give up thĩinĩ wa maũndũ ma marĩa tũrakwĩhokera Mwathani. Tũtikana give up gũgweterera, tũtikanakue ngoro gũkũhoya, tũtikanakue ngoro gwĩka wega, tũtikanakue ngoro gũkũmatha Mwathani, tondũ ona tũngĩgwa maita mũgwanja tũgĩũkagĩra, no tũrĩona maũndũ marĩa watwĩrĩire. Thank you nĩ gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya tũtikana give up. That the only reason ya gũtiga kũhoya, ya gũtiganĩria gũkũmatha, ya gũtiganĩria gwĩka wega, rĩrĩa tũkona maũndũ marĩa tũrakwĩhokera na watũhingĩria. Thank you nĩ gũtwaria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitana hamwe nani. Ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa comment icio ũrandũmĩra, o ũndũ ũmwe na prayer items. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, ũguo ya kũrathima. Okorwo nĩ warathimwo, kĩrathime mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega. Asante sana, nĩ thengi nĩ ũndũ wa time yaku.